Mutongoria wa bũrũri Dagĩtarĩ William RUTO nĩ atongoria igongona rĩa rũhonge rwa ũcirithania gũkũngũĩra mĩaka 12 kuma rĩrĩa igoti rĩkaru rĩarugũririo kũrũmĩrĩra kũrutithio wĩra wa gatiba ya mwaka wa 2010 agĩtũgĩria igoti rĩrĩ nĩ gũthingatithia gatiba na kũgitĩra ihoto cia Akenya. Akiaria gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa igoti rĩrĩ, President augĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 12 igoti rĩrĩ nĩ rĩonanĩtie ũhoti na ũcamba wa gũtuithania macira ma bata na maritũ na gũtaũra gatiba, ũndũ ũrĩa ũhete Akenya mwĩhoko ihoto ciao nĩ ngitĩre. It is therefore quite fair to say that the court has stood as a faithful custodian of our constitution, a defender of fundamental rights, and a pillar of democracy. Its sustained capacity to resolve complex constitutional matters remains critical to our nation's institutional vitality now and going into the future. Na kuona igongona rĩrĩ rĩũkĩte thikũ nini tu thutha wa igoti rĩrĩ gũkĩrĩrwo nĩ mũingĩ na ikundi itiganĩte thutha wa kuga watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 ti mũgarũ na watho ta ũrĩa igoti rĩa gũcokia macira riko rĩaugĩte hau kabere. President nĩateteire igoti rĩrĩ akiuga matua marĩo no megũthiĩ na mbere kũmũrĩkwo na gũthũrimwo nĩ athomi na ataaramu a watho, no igoti nĩ rĩrutĩte wĩra warĩo. It would be unduly pessimistic to overlook the court's clear efforts to interpret the Constitution with wisdom, reinforcing pillars of democracy, justice, equality, freedom, good governance, accountability, and the rule of law in a very robust way with immense clarity. Rĩu President nĩaranĩire kũgacĩrithio nyitanĩru wa thirikari nene na rũhonge rwa magoti nĩguo kũgacĩrithio ũthii wa na mbere wa bũrũri na mwathanĩre mwega. Mwena-inĩ wake mũnini wa President Professor Kithure Kindiki akĩaria rita rĩa mbere thutha wa kũhĩtithio gũthinga ithenya rĩa mũnini wa President nĩorĩtie magoti mekagĩrĩre gũthingata mabataro ma bũrũri na ũgitĩri waguo hĩndĩ ya gũtua macira marĩa marakuruhania wendi wa mũingĩ, kuona bũrũri ũrĩ na bata mũnene. Are there other higher values, primordial, existential, fundamental principles which are crucial to the existence of Kenya? Because the public can be mobilized or can mobilize itself to do the wrong things that threaten the existence of the state. Handũ-inĩ hake mũcirithania mũnene Martha Koome nĩorĩtie acirithania mathiĩ na mbere gũthingata kĩhoto na waragania wĩra-inĩ wao na makinyanagĩria matua hatarĩ kwenderera mwena o wothe nĩguo kũgitĩra mwĩhoko ũrĩa mũingĩ wa bũrũri ũrĩ naguo kũrĩ rũhonge rwa magoti. Upholding the rule of law and protecting constitutional rights is a collective responsibility that calls for cooperation and respect among the judiciary, the legislature, and the executive and other state agencies. Ikundi itiganĩte makĩria kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK ikoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũkĩrĩra rũhonge rwa magoti hĩndĩ ĩrĩa rwakinyanĩria matua maronekana ta marenderera mwena wa thirikari rĩrĩ mũingĩ ũthiĩte na mbere kũritũhĩrwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.